Ikinya rĩa thirikari rĩa kũgaya kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 cia gũteithia kwarahũra rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa nĩ ũndũ waheire arĩmi mwĩhoko amu kwa ihinda iraya ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondoritha o nginya andũ amwe makaũtiganĩria. Arĩmi maratanywo kwamũkagĩra mbeca ici kũgerera thathaitĩ ciao iria irutithanagia wĩra na rũhonge rwa KPCU rũrĩa nĩruo rwĩhokeirwo ũgai na ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa kahũa. Ihoyaga kũhĩtũkĩra cooperative society ũkaiyũria fomu nĩgetha gatwarwo KPCU no kaheo kĩgĩna kĩa 20% gĩa kahũa mbeca iria ũngĩkona kahũa gaku kangĩkendio. Tukiuge gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩrio arĩ ta mũndũ kĩũmbe kũheo mbeca nĩ KPCU. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũneana mũigana wa ciringi birioni 2 na mirioni 700 kũrĩ KPCU na makĩranĩra kwambĩrĩria kũgaya mbeca ici kũrĩ arĩmi mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatatũ, na ũguo Ministry ya ũrĩmi ĩkorio gũtigĩrĩra mĩtaratara nĩ yakinyanĩra na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Ndeto ici itikae kũnyitwo ta iria cia itono. Reke twarie matuge ũhoro wa kahũa nĩ ũthĩnĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa county na arĩmi aingĩ mũno. Thirikari cia matũra cikĩũria kũgiritanio mĩbango-inĩ ya ũgai wa mbeca ici amu nĩo maramataga thathaitĩ cia kahũa iria nĩcio irĩhũthĩkaga gũkinyĩra arĩmi. Ti wega tũtuĩke atĩ thirikari cia county kana cia matũra itigũkorwo ikinyitanĩra na thirikari kana ikĩhucicwo harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Chere Fund. Tondũ nĩo moĩ arĩmi, nĩo moĩ kũrĩa arĩmi marĩ, nĩ ithuĩ tũroraga cooperative societies icio na nĩgetha tũgitĩre ũndũ ũyũ na mbeca ici tigatuĩke cia kũra. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩhũthĩka ũrĩa gĩtanyĩtwo kĩrehokwo gũkĩria ũrĩmi wa kahũa na gũgacokia harĩa karĩ mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.